Wahota gwiciria ici nĩ indo cia wendia, radio, ma TV, laptops na indo ingĩ cia nyumba, no ĩtĩkia kana ũrege, ici nĩ indo cia kũiywo iria irahithũkirio nĩ maabitha a borithi mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi. In Githurai 44 yesterday, acting on information from a spirited member of the public, we received information about an incident that was before the public glare. Indo ici irahithũkirio thutha wa borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ na ekuirwo atatu maraikio ngono arĩa maracokire kwĩranĩra arunao na thito ingĩ kũrĩa mahithaga indo icio. Kama hili gari liko hapa, jana wakati tuliweza kushika hao watu watatu, tuliwaweka ndani. Hili gari ilikuwa inatumika siku ya leo kuweza kubeba zile mzigo in an attempt waweze kuona kama wataweza kutoa mali zote, but luckily officers wetu walikuwa kwa ground and we were getting information from even the neighbors ya kwamba kuna gari imekuja na imepakia mzigo. Hĩndĩ ya birigiceni ĩyo, ngari ithatu iria ikoretwo ikionekana mbica-inĩ cia CCTV rĩrĩa nyumba ciaiywo na iria irekuirwo nicio irahuthikaga gukua indo rĩrĩa imaramari ici ciahota gutua nyumba nĩ iraikirio ngono. Kama hii gari mwenyewe ako hapa, allegedly according to him alikuwa amepeana, he was hired, but we are yet to establish that. The same with those other two vehicles. Kũringana na borithi, ekuirwo atatu nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na indo ici cia Wuici na nĩ makinyĩre igoti-inĩ rĩa makandara mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa borithi maheirwo ihinda rĩa thikũ 5 mamahingĩre magĩka ũthuthuria. Imwe cia indo ici iranyitirwo ciaiyĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Ruiru bypass na enecio nĩ marahotire gũcikũrana wona mekinya ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Ngeni ĩno ĩhithũkagĩra nyũmba ciene mũthenya andũ me wĩra kana mũthenya wa kiumia andũ me kanitha. Tulikuwa tunatoka kanisani tukakuta nyumba imevujwa na vitu zimeibiwa. Unfortunately saa hii bag imepatikana, so tunashukuru maafisa wa polisi. Yesterday around 8:30 I left with my wife and my kid for the church service. After the service we came back and realized that our house has been broken into and some of our items had been taken away. Rĩu borithi nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩiyĩtwo indo cia nyũmba mekinye ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani mone kana nĩ megũkũrana indo ciao harĩ indo iria irĩkĩtie gũikio ngono. Tumeweza kushika vifaa vya elektroniki ambazo zilikuwa zimeibiwa. Kufikia wakati huu watu zaidi ya 5 wameweza kuidentify mali zao ambazo zilikuwa zimeibiwa. Kwa ihinda, ciĩko cia Wuici wa gutua nyumba nĩ ciongererekete kuma hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire maabitha a borithi kwambatĩria mĩhang'o ya gwethana na aici aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.